Bũrũri gũcakaya gĩkuũ kĩa Minister wa ũgitĩri Major General Joseph Nkaiseri ũrĩa ũkuire gũgĩkia kĩroko kĩa ũmũthĩ. I take this opportunity to offer my personal condolences. Akenya matongoretio nĩ mũtongoria wa bũrũri na atongoria angĩ aingĩ gũcakaya gĩkuũ kĩa Nkaiseri kũrĩa moigĩte ararĩ mũtongoria njamba. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka kuga nĩ gũcokia cira riko igũrũ rĩgiĩ itua rĩa igoti harĩ gũcabithia maratathi ma kura cia president. Na ngwatanĩro ya NASA gũtwara kambĩini ciayo gĩcũa-inĩ kaunti-inĩ ya Kware.